Ya mũrũrũngano nginyagia kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta, akiuga maabitha a ũrangĩri matigwĩtĩkĩria mũndũ o wothe kũingĩra kana gũthũkangia ceceni o yothe ĩrĩa ĩkoragwo ĩrangĩrĩtwo kĩwatho. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro, Kanja augĩte ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio wabici-inĩ na ceceni-inĩ ciothe cia thirikari iria ikoragwo igitĩrĩtwo. Evidently, and based on credible intelligence, however, there is no doubt that the current demonstrations have become a haven of goons, motivated and opportunistic offenders to loot, destroy property of innocent and hardworking Kenyans. This state of disorder would have been completely avoidable had protesters taken into consideration the simple legal provisions under the Public Order Act that requires organizers of protests or public processions to inform the police or the regulating officers in time as led with the Constitution. On the same breath, the service reiterates that protected areas are out of bounds to unauthorized persons as indicated in the Protected Areas Act, Cap 204, Laws of Kenya. For the avoidance of doubt, protected areas listed under the Protected Areas Order, Legal Notice Number 9 of 2011, Second Schedule, includes, among others, the LPG plants, the bitumen plants, and the petroleum depots situated at Embakasi Aviation Depot, that is JKIA. Further, all unauthorized persons are hereby warned not to trespass protected areas. The Kenya Civil Aviation Act number 21 of 2013 under section 58 provides that any person who trespasses on any land forming part of the government aerodrome or an aerodrome licensed under the regulations made under the Act commits an offense that is punishable by the law. Based on the aforementioned, I wish to underscore in my conclusion that security of our country is our collective responsibility as Kenyans. Towards this end, we are working closely with other security agencies to ensure that our country is safe and secure for all of us. Ũcio nĩ mũnene wa borithi wa ihinda Douglas Kanja akĩruta mũkana gũtirĩ mũndũ gũkorwo agĩtĩkĩrio kũingĩra ceceni-inĩ o yothe ya thirikari ĩrĩa ĩkoretwo ĩgitĩrĩtwo, ũndũ ũmwe na icigo imwe akorwo akiuga ta kũrĩa gũkĩthondekagĩrwo gas kana kũrĩa kũihũragĩrio mĩtũngi ya gas, o ũndũ ũmwe na kũrĩa gũkoragwo gũgĩthondekerwo rami nĩ ũndũ wa ũgwati ũrĩa ũngiumana na icigo ta ici. Na tũrĩ o maũndũ-inĩ maya nĩ atĩ ikundi cia mbeũ njĩthĩ nĩ ciĩyumĩrĩtie kaunti-inĩ ya Mombasa kũnyita itemi mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya kũregana na ũtongoria wa President William Ruto. No na kũrĩ ũguo, namba nene ya maabitha a borithi nĩ yumĩrĩtie kana nĩ maigĩtwo nĩguo gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ wagacĩrithio na thayũ wa mũingĩ nĩguo kwĩgitĩra kumana na ũthũkangia ona nguraro iria ikoretwo ikĩhanĩka. Na mapolisi hapo. So tutaendelea na maandamano yetu, tutaenda tukiokota watu kila mahali penye tutafika. People will join us and by noon hii namba itakuwa inawashtua. Enough is enough to him. Aliita 80% of Kenyans a small group of people, like literally. So you think 80% of Kenyans, the youth, the Gen Zs, the millennials are a small group of people. Inaonyesha venye anatudharau na tunataka kumwonyesha we are the people and we hold the power, sio yeye. Polisi walikuwa wanajaribu kutuzuia, lakini tumeongea nao, sisi twafanya na maandamano bila shida yote, hatuna silaha na hakuna uhuni wote itafanyika. Maandamano yetu ya amani ndio wao yameanza kufanyika. Kwa hivyo sisi tuko imara na hatutaibia mtu tu hapa hivyo tu. Siku ya leo we are just monitoring kuona situation iko vipi, kwamba vijana hawataumizwa na vijana hawatauliwa katika maandamano haya, but tunavyozungumza mpaka sasa There's a heavy presence of police katika mahali ambapo vijana huwa wanakutania. Kwa hivyo wameweza kuwa block wasiingie katika ku converge. Kwa hivyo hali ndio ilivyo tunavyozungumza, lakini kwetu tu ni kusema ya kwamba vijana wana haki ya kuandamana, lakini waandamane kwa njia ya amani, bila kuvunja ama kuvunja duka la mtu ama kumwibia mtu yoyote. So hiyo ndio hali ilivyo mji wa Mombasa. Kuna utulivu mpaka sasa tunavyozungumza, kuna utulivu, lakini kuna vijana wameanza ku converge sehemu hii. Kũu nĩ mwena wa gĩcũa-inĩ taũni-inĩ ya Mombasa, kũrĩa mwandĩki witũ Ndegwa wa Gathũngũ no arathiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa maratabania mĩrũrũngano mwena ũcio, na no akĩiguĩra namba ya arĩa meyumĩrĩtie kwa ihinda rĩrĩ ti nene ũguo, no magakiuga marĩ na mwĩhoko ũrĩa mathaa megũkorwo magĩthiĩ noguo mĩrũrũngano ĩno nayo ĩgũkorwo ĩgĩgĩthiĩ na mbere ĩgĩkĩnyitaga thing'a mwena wa gĩcũa-inĩ. Gũkũ Nairobi, barabara ya Outer Ring nĩ ĩmwe ya iria igũmĩirwo mũno nĩ mĩrũrũngano ĩno, kuona nĩyo ĩmwe mbeũ njĩthĩ marahũthĩra kana makũgeragia kũhũthĩra merekeire mwena wa kĩharo kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta, kũrĩa nĩkuo kũrakĩrĩ gatũrũ ka mĩrũrũngano ĩno. Gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi nakuo, maabitha a borithi marĩ cemba kũng'ethanĩra na nyanake iria ingĩkorwo ikĩyumĩria mwena ũcio, na ndagĩka itarĩ kũraya gĩkundi kĩngĩ nĩ kĩa nyanake nĩ gĩkwĩyumĩrĩtie gĩgĩtabania mĩrũrũngano ya kuga mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto anengererio mweke arekwo atungatĩre mũingĩ wa bũrũri kĩwatho, no gĩkundi gĩkĩ gĩakorwo gĩkĩharaganio thutha wa kũingĩra gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Andĩki aitũ mambĩte hema ituri itiganĩte gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mwaũra wa Ndũng'ũ kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta, twĩna Mbataru wa Mwangi kũrĩa Mombatha, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Ndegwa wa Gathũngũ Nyĩrĩ, twĩna Wahu wa Ndirango, na kũrĩa Naikuru twĩna mwandĩki witũ wa K24 egwĩtwo Mũmbi anyitĩrĩire wa Njeri wa Kariũki, ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ũragĩthiĩ na mbere na kũhonia nguraro cia rithathi iria akorirwo akĩhũrwo kiumia kĩhĩtũku hĩndĩ ya mũrũrũngano ũrĩa wabangĩtwo nĩ mbeũ njĩthĩ. Nĩ mĩrũrũngano ĩkoretwo ĩgĩkũmithio na njĩra nene nĩ maabitha a thirikari, ona ningĩ maabitha a borithi no magakorwo magĩũkĩrĩrwo na njĩra nene mũno nĩ ũndũ wa itemi rĩrĩa manyitĩte, na ningĩ kũhũra kana kũhũthĩra hinya mũkĩrũku kũng'ethanĩra na arũrũngani, o ũndũ ũmwe gũgĩkũĩrwo hihi kũrĩ na njama ya gũkĩrongoreria ona andĩki a mohoro, kuonaga andĩki a mohoro kĩhĩri nĩ makoretwo makĩgurara thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩno, arĩ na mwena wa Njeri wa Kariũki, o ũndũ ũmwe nangĩ kũnyitwo mĩgwate arĩ nĩ hamwe na Macharia Gaitho, ũrĩa warĩ mwandĩki mũnene kũrĩa ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation, na anyitĩirwo mĩgwate ceceni-inĩ ya borithi thĩinĩ, ũndũ ũrĩa rĩu ũkĩrehete kĩeha kĩa maũndũ marĩa maragĩkorwo magĩthiĩ na mbere. Ndĩramenyithio tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ Mbataru wa Mwangi, ũrĩa ũrĩ kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta, nĩguo atũtarĩrie nĩ marĩkũ marathiĩ na mbere mwena ũcio. Namenyithio Mbataru itũ tũtimũnyitĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na ndiũĩ kwanyu maũndũ maikarĩte atĩa taũni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. No ũkorwo ũgĩcera kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu, kũrĩa mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, Twitter kana X nĩ @KamemeTV Kenya. Reke tũmenye woni waku nĩ ũrĩkũ, maũndũ maikarĩte atĩa taũni-inĩ ya kwanyu, hanyu hakuhĩ na hanyu, maũndũ mahana atĩa? Na kĩndũ kĩa bata mũno nĩ gũtigĩrĩra thayũ wa mũingĩ nĩ wagacĩrithio, thayũ waku we ta mũkenya harĩa ũrĩ onaguo ũtigĩrĩre nĩ waũgitĩra, na thayũ wa mũkenya ũcio ũngĩ, na ningĩ ũthũkangia wa indo naguo ũgĩkorwo ũkĩng'ethanĩrwo naguo, tondũ tuonete makĩria gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi na kũrĩa taũni-inĩ ya Kisii nĩkuo wĩici ũkoretwo ũgĩtabanio na njĩra nene mũno. Hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno yatabanio, nduka cia supermarkets igakorwo igĩtuo kana kũbunjwo, na hathara nene ĩgakorwo ĩgĩthiĩ na mbere makĩria kũrĩ onjoria matiganĩte, nduka cia supermarket o ũndũ ũmwe na nduka cia andũ kĩũmbe, na ona andũ angĩ magakorwo magĩkuĩra mĩtino-inĩ ya mĩaki ĩrĩa ĩrakorwo ĩkĩmundio nĩ imaramari ici. Tũgagĩkũmithia ciĩko ici cia ũmaramari na njĩra nene. Na mwĩroreri mwende, ngĩkũhutĩria hanini kana ngĩgũcokia thutha. Nĩ twakorwo tuona Mombatha ũrĩa kũhana, na nĩ twakorwo tũgĩkĩona mĩrũrũngano ĩno, maabitha a borithi onakuo nĩ meyumĩrĩtie. Barabara-inĩ cia Nairobi onaguo noguo kũhana, barabara ya Waiyaki Way harĩa Kangemi nĩho maũndũ mathũkagĩra barabara-inĩ ĩyo. Maabitha a borithi nĩ aingĩ mũno na nĩ mambĩte hema mwena ũcio nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ ũndũ ũgũthũka. Barabara-inĩ cia Ngong Road o ũndũ ũmwe na Mombasa Road, ona kũrĩa Outer Ring kũu ndakwĩra kũrĩ na mĩrũrũngano ĩrathiĩ na mbere, ona kuo maabitha a borithi nĩ aingĩ, ona barabara-inĩ ya Thika Road. Barabara ciothe iria ciraingĩra gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi ciothe irĩ na maabitha a borithi nĩguo gwĩthema ũgwati ũrĩa ũngiumĩra. Kwa ihinda rĩrĩ, ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta, tũnyitane na mwandĩki witũ Mbataru wa Mwangi nĩguo tuone nĩ marĩkũ marathiĩ na mbere mwena ũcio. Mbataru, angĩkorwo nĩ ũranjigua, mwaro nĩ waku. Aya. Thengiũ mũno Njoroge wa Kĩmani, o ta ũguo akĩgweta nĩ tũgĩũkire tondũ nĩ gũgĩtĩtio mĩrũrũngano mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa ĩragĩtio nĩ mbeũ njĩthĩ, no nĩ twakorwo twauma kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA ndagĩka nini cihĩtũkĩte, na kuma harĩa tũrĩ ndagĩka no ndagĩka nini kuma kĩharo-inĩ kĩa JKIA harĩa naho twagĩtiga harĩ na ũgitĩri mũnene, no anake arĩa makũrũrũnganaga barabara-inĩ ĩno ya Outer Ring makĩhana ta marakĩenda kwĩrekera kĩhingo-inĩ kĩa mwena ũyũ kĩa kĩharo kĩa JKIA nĩ makorwo magĩkĩgirĩrĩrio nĩ maabitha a borithi na macokio mahũndũrwo na thutha o barabara-inĩ ĩno ya Outer Ring. Na ũngĩrora mĩena yakwa ya mwena-inĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩona amwe a anake arĩa magĩkorwo magĩkĩingatwo nĩ maabitha a borithi na mahiga marĩa makĩrĩ barabara-inĩ na mĩaki ĩrĩa ĩgũgĩtigĩte yakio barabara-inĩ ĩno. No ũndũ ũrĩa tũkĩũĩ nĩ atĩ barabara ĩno ũkui nĩ ũrũgamĩte ceni, gũtirĩ ũkui ũrathiĩ na mbere, no mĩaki ĩrĩa ĩkĩrĩ kuo maabitha a borithi marakĩgeria gũkorwo magĩkĩhũrana nayo kana gũgĩkorwo magĩkĩmĩhoria. No maabitha borithi nĩ makorwo hihi magĩkinyanĩria ũrĩa magũkĩendaga gũgĩtigĩrĩra atĩ ũndũ wa kũhinga bara, ũndũ wa kana gũkorwo atĩ anake aya nĩ magũkorwo magĩkinyagia nginya kĩharo-inĩ kĩu kĩa ndege, ũhoro ũcio ndũnakinyanĩra. Na ndagĩka icio tuma hau kĩharo-inĩ kĩu kĩa ndege nĩ tuona maũndũ magĩtiganĩte, mamwe mamo arĩ gũkorwo atĩ nĩ twakorwo tũkĩona maabithaa nginyagia a kĩmbirarũ makĩnyitĩte itemi harĩ mĩrũrũngano ĩno kana harĩ kũgirĩrĩria mĩrũrũngano ĩno. Ngari cia maabithaa a mbirarũ nĩ cikiuma kuo na ũingĩ, o ũndũ ũmwe na ngari cia maabithaa a borithi a kũgirĩrĩria mĩrũrũngano kana anti riot police. Na ona ithuĩ ene tũtinetĩkĩrio kũingĩra kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe, gũtirĩ kana hihi mwandĩki wa mohoro ũragĩtĩkĩrio kũingĩrĩra harĩa. Mũndũ akinya kĩhingo-inĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ atĩ ũramba gwĩtio kĩbandĩ gĩaku, ũgacoka ũgetio passport, ũgacoka ũgetio tigiti waku ũrĩa ũkĩgatĩte wa gũkĩonania nĩ ũragĩthiĩ kũndũ kũna na kũna. Na nginyagia arĩa marathiĩ kũgĩra andũ ao kana arĩa marathiĩ gũtũnga ao kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũretĩkĩrio gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa kĩharo kĩu. Ũguo o mũndũ areterera mũndũ wake kana andũ mareterera andũ ao nja ya kĩharo kĩu kĩa JKIA. Na ũũ no gũkĩonania atĩ maabitha a borithi nĩ magĩikarĩte makĩrĩ na ũhĩgĩrĩru wa gũkĩhũrana na mĩrũrũngano ĩno mũthenya wa ũmũthĩ. Marauga atĩ wĩra wao mũnene ũmũthĩ ũyũ nĩ gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũndũ ũtetĩkĩrĩtio ũgũkorwo akĩnyitanĩra kana ũgũkorwo agĩkĩhĩtũka itoka cia kĩharo kĩu na gũkĩingĩra mwena wa thĩinĩ. Ririkana kũhĩtũkĩra social media, kũhĩtũkĩra njĩra cia kana nenda cia kĩrĩu, mbeũ njĩthĩ nĩ marakĩonanĩtie itanya rĩao rĩa gũkorwo makĩingĩra kĩharo-inĩ kĩu, amwe makĩonania mathũngũ ta maingĩ magĩkiuga atĩ kĩharo gĩkĩ kĩa ndege nĩ kĩmwe kĩa iria thirikari ya Kenya Kwanza ĩrarongoreria gũkorwo ĩgĩkĩendia kana gũkorwo ĩgĩkĩhũthĩra ũrĩa gũtakĩagĩrĩire. Ĩrĩa nĩ riboti ĩtagĩkĩrĩtwo mũkonde na ira nĩtũronire minista mũnene Musalia Mudavadi akĩregana na ũhoro ũyũ. No harĩa tũrĩ tũrigainie na matũra ma Pipeline na matũra mangĩ ta Kware harĩa mbere, na matũra maya nĩ moĩkaine gũkorwo marĩ na mũingĩ, gũkorwo marĩ na namba nene mũno ya aikari, koguo maabitha borithi magagĩkĩoneka magĩkĩongererwo mahinda kwa mahinda, na hau ũngĩhota hingo ya minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ imwe ya iria cigĩũkĩte na to ĩno, tondũ barabara-inĩ no twatiga ngari ingĩ ceceni-inĩ itiganĩte kana kũndũ gũtiganĩte, na marauga atĩ itanya rĩao inene no gũgĩtigĩrĩra atĩ gũtirĩ thĩna ũgũka kana gũtirĩ mĩrũrũngano ĩgũkinya kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA. Na ũguo nĩguo kũhana gũkũ. Njoroge wa Kĩmani, no ũkorirwo ũrĩ na kĩũria. Thengiũ mũno Mbataru wa Mwangi, ũkĩhũge na wĩmenyerere harĩa hothe ũgũkorwo ũgĩthiĩ, na nĩ ngatho mũno Na mwiroreri mwende Mbataru nĩ egũkorwo agĩtũnengereria marĩa mothe megũkorwo makĩhanĩka hakuhĩ na kĩharo kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta. Na tũkiuma hau tũingĩre taũni-inĩ ya Gĩtengera. Taũni ya Gĩtengera nĩ ĩmwe ya kũrĩa gwakorirwo na hathara nene hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kiumia kĩhĩtũku, na mũthenya wa ũmũthĩ maabitha a borithi maitĩtwo kwa wĩingĩ nĩguo gũtigĩrĩra ũgitĩri wa mũingĩ o ũndũ ũmwe na indo cia mũingĩ nĩ wagacĩrithio. Na ũrĩa tũnyitanĩra na mwandĩki witũ mwena ũcio Christine Musa nĩguo tũtarĩrie hihi maũndũ mahana atĩa, nĩ atĩa ngũrani maabitha a borithi mareka ũrĩa matekĩte mĩrũrũngano-inĩ ya kiumia kĩhĩtũku ĩrĩa yacũngĩrĩire gĩkuũ kĩa mũndũ ũmwe na hathara nene mũno. Christine Musa, kama unanisikia, unaweza tu taarifu ni nini kinaendelea katika maeneo ya Kitengela? Naam. Naam, asante sana, nimekupata kwa njia mufti kabisa. Na sasa hivi hali Kitengela inaonekana kuwa ya ati ati. Hapo awali tuliweza kuona masaa ya saa 3 hivi wale waandamanaji walikuwa wamekusanyika tu pamoja kutaka kufunga barabara hii ya Nairobi na Manga, lakini wale maafisa wa usalama ambao walikuwa wameshika doria kwa wingi waliweza kuwatawanya kwa kutumia vitoa machozi. Hata hivyo tuliweza tu kushuhudia hali ambaye waandamanaji bado waliendelea kujaribu kukabiliana na wale maafisa wa usalama kwa kuwarushia mawe, nao maafisa wa usalama wakawa wanawakabili vilivyo kwa kutumia vitoa machozi. Na sasa hivi tukiweza tu kuona muda mchache uliopita tumeweza pia kuona magari ambayo hayana usajili ya aina ya Subaru yameweza kuingia mjini Kitengela na kutembea sehemu tofauti tofauti, hii ikionekana kubadilisha taswira kabisa ya hali, kwani waandamanaji wameanza kutawanyika. Na sasa hivi hii unayoiona ni barabara kuu ya Nairobi na Manga, na usafiri unaendelea kama kawaida. Hivyo waandamanaji hawajaweza kufunga barabara hii kama tulivyoshuhudia wiki moja iliyopita. Na pia tu tumeweza kuona taswira tofauti, kwani kawaida barabara hii hutumika na malori yanayosafirisha vyakula kama vile matunda na mboga kutoka nchi jirani ya Tanzania kwa kupitia mpaka wa Nairobi na Manga, lakini hivi leo hatujaweza kuona malori hayo ya kusafirisha vyakula. Na sasa hivi tu kukupasha mtazamaji wa Kameme ni kwamba hali iko ni hali ya atiati, maafisa wa usalama wakionekana kushika doria kando kando mwa biashara tofauti tofauti, na ni biashara ambazo kwa sasa zimefungwa. Maduka yanaonekana kufungwa, maduka ya ujumla yamefungwa, na pia tu tumeweza kuona baadhi ya wafanyabiashara walikuwa wamewahusisha vijana katika kulinda biashara zao. Tumeona baadhi ya biashara zikilindwa pia na vijana waliojihami kwa miti ya jembe pamoja tu na zile bidhaa butu. Na tukitazama tazama tu sasa hivi wale maafisa wa usalama wanaendelea kujaribu kukabiliana na baadhi ya waandamanaji ambao kwa sasa wanaonekana kutaka kufunga barabara hii ya Nairobi na Manga. Na pia tu tunaona baadhi ya wakaazi kama vile waendeshaji pikipiki wameweza kukusanyika katika maeneo yao ya kufanyia biashara tu wakitaka kufanya biashara yao. Lakini pia hapo awali tuliweza kuona tu hawa maafisa wa usalama wakiwakamata wale ambao wanakusanyika, wale ambao wanasema ni biashara wanafungua, wakiwemo wana bodaboda, badala yake wanatakiwa pia kufunga biashara hizo moja kwa moja. Na sasa hivi tunaweza tu kusema hali ni tete, biashara zimefungwa na wale maafisa wa usalama wanashika doria ili kukabiliana na wale waandamanaji. Na ni taswira tu tutakuwa tunakuchorea mtazamaji wa K24 ya yanayojiri upande huu wa Kitengela, ukizingatia kwamba wiki iliyopita tuliweza kuona makabiliano makali kati ya wale maafisa wa usalama, na pia tumeweza kupata semi za wanabiashara ambao tumezungumza na wao awali Wakasema kwamba wao hawana shida na waandamanaji, bali tu wangetaka kuhakikisha kwamba usalama unawekwa katika biashara zao, kuhakikisha hawapotezi mali yao kwa wale ambao wanajihusisha na kuiba mali wakati wa maandamano. Na pia tu tuliweza kusikia semi za viongozi wa Kajiado ambao waliwarai wale wakaazi wahakikishe kwamba wanapokuwa wakifanya maandamano wafanye maandamano ambayo ni ya amani, ili kuhakikisha kwamba biashara za wenyeji zinasalia salama. Na ni picha tu ambayo tutakuwa tunakupasha zaidi yanayojiri mjini Kitengela, lakini kwa sasa hivi tunaweza kusema hali ni tete kufuatia uwepo wa magari hayo ambayo ni magari 4 ya aina ya Subaru ambayo hayana usajili na yanaonekana kupiga doria katika mji huu wa Kitengela, na inaonekana pia kuwaweka kiwewe wale waandamanaji ambao pia wanasalia kujikusanya kusanya tu kwa matumaini kwamba wataweza kuingia na kufunga barabara hii ya Nairobi na Manga. Na pia tulipokuwa tukizungumza na wao tu wanasema kwamba wao kama wakaazi wanataka tu serikali iweze kuwasikiza. Pia tu wao wakikashifu wale ambao wanajiunga na maandamano wakiwa na nia ya uharibifu wa mali. Na ni taswira tu tutakuwa tunategea ili tukupashe mtazamaji wetu wa Kameme TV zaidi yanayojiri upande huu wa Kitengela. Kutoka Kitengela nitakuwa narejesha kwako studioni. Thengio muno Christine Musa, ucio ni mwandiki witu tauni-ini ya Kitengela, arakiuga kwa ihinda riri maundu nĩ mega, mĩhang'o no ĩrathiĩ na mbere onokorwo matuka maingĩ nĩ mahingie, ahũri biacara aingĩ matihingũrĩte mawĩra, no mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ ya Namanga no marathiĩ na mbere ona gũtuĩka gũkĩrĩ na gĩkundi kĩa nyanake kĩrageria kũhinga barabara ĩyo. Ona ningĩ nao maabitha a borithi makĩrĩ kuo kwa wĩingĩ nĩguo gũthatia maũndũ ta macio. Tũkwamba gũikĩrio hanini, no nĩ ndĩracokereria nĩguo tũnyitanĩre na andĩki aitũ angĩ a mohoro arĩa marĩ ituri itiganĩte cia bũrũri. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya star 675 hash uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira mũigana wa beti yaku wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wigire mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash uthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Stay connected for every medal moment from the 2024 Paris Olympic Games. Get close.